Mwaka ũmwe tu mbere ya gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gũtabanio gĩtama kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩambĩrĩirie kwarĩrwo. Gũkinyĩria rĩu nĩ ateti anana meyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ kuha aikia a kura makĩria ma 255,000. Nĩ very unfortunately atĩ so far ndionete kũrĩ arĩa merutĩte atĩ nĩo mekũrũgama gĩtĩ kĩa governor. Ona thaa ici ndirĩ convinced itarĩ ta mũtongoria ndĩ mũikari wa Nyandarua atĩ hena any of them ũngĩkinyia Nyandarua harĩa twĩrĩgĩrĩire. Tũramenya Nyandarua nĩ ĩrenda gwakwo nyũmba ĩ yothe no no twambe tũthinge rũthingo. Arĩa marĩkĩte itoni-inĩ kĩu kahinda-inĩ gaka nĩ hamwe na gavana Waithaka Mwangi ũrĩa warĩ mwandĩki rundu-inĩ ya Minister Francis Kimemia, mũnini wa gavana Waithaka Mwangi Kĩrĩka na Dr Simon Kanyinge. Angĩ nĩ hamwe na Kĩmone Kĩmone na John Njoroge Mũciri. Ona Gathimba Mwangi na Kanja Mũcina marĩũkĩte itoni-inĩ gĩa gwetha gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nyandarua. Niĩ ndirĩ gĩtĩ ndĩrokĩrĩria ndĩrathiĩ kũ defend. Nĩ ndĩraigua kũrĩ andũ mokĩte marenda gĩtĩ kĩa gavana. They are welcome. Atĩ kwĩ hĩndĩ ya itherũ na hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka na tũtikahe hiti kerĩ. Niĩ ndĩ equal to the capacity ona kũrũgama governor ona ũmũthĩ niĩ nĩ njũĩ ona aikari a Nyandarua na ti ũmwe na ti erĩ makoretwo makĩnjĩra ndũgame governor. Hamwe na arĩa mambĩrĩirie kwarĩra gĩtama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ambunge othe. Ambunge aya matikoretwo makĩina rũmwe na gavana Waithaka makĩrĩkana atĩ makoretwo magĩtabania mĩcemanio keheri-inĩ itanya rĩao rĩrĩ kũhagũra gavana mwaka ũkĩte. Tũkoretwo tũgĩikara thĩ articulating some of the common problems iria irahutia the entire county. Ona kũhota kũ articulate priority cia county kana maũndũ marĩa me mbere thĩinĩ wa county. Kĩrĩgĩrĩro kĩa andũ a Nyandarua ona niĩ ndĩrĩ ũmwe nĩ atĩ tũbara tũu twa gũthiĩ kwa nyina Njikũ, kwa nyina Kamau, gakumĩria iria, gakumĩra gakumĩria waru nĩtuo mũno tũkoretwo tũkĩrĩgĩrĩra tũbarabara tũu tũthondekwo. Tũtingĩgerekanio na counties iria ingĩ cia Central Region. Nĩkĩo nĩ tũrĩ marginalized. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangop atongoria nĩ merĩga kwambĩka gĩikaro gĩa keheri-inĩ gũtuithania nũ makanyita mbaru mwaka ũkĩte iturwa-inĩ ngũrani. Gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana athuri a kĩama gũkũ makĩheo ũigĩrĩrĩku wa gũtuithania gatagatĩ ka mũnini wa gavana Waithaka Kĩrĩka, Gathimba Mwangi na Kanja Mũcina nũ ũkanyitwo mbaru. Atatũ acio nĩ a kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa Kinangop. Ũndũ wa mbere atongoria arĩa marĩ Nyandarua matahotete kũ address ũrĩa wĩ ruo mũno nĩ ngwatanĩro. Mũndũ ũrĩa ũkũingĩra kana ũrĩa ũkaingĩra leadership nĩ tũkorwo nĩ mũndũ who is ready kũ work as a team. Seneta kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ Mũriũki Karũe ũrĩa ũtakoretwo agĩkinyithia gavana thĩ. Anagweterwo gĩturwa kĩa ũgavana ona gũtuĩka we ndeyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Ateti angĩ kuma kaunti ĩno magweteirwo gĩturwa kĩa ũgavana nĩ hamwe na minista wa tene Amos Kĩmunya, Erastus Mũrĩithi na Jeremiah Kĩoni ũrĩa augĩte akahonana gĩturwa kĩa ũmbunge Ndaragwa. County ĩyo nĩgetha president oke amĩte marginal county ĩthũkĩtio nĩ ũtongoria mũũru ũrĩa ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa wa county ĩyo. County ũtongoria ũtarĩ na vision kĩoneki. County ĩrĩa indo nyingĩ mũno ũtonga thĩinĩ wa Mount Kenya nĩyo thĩni gũkĩra county iria ingĩ ciothe. Nyandarua ĩkwenda kũrorwo with a sympathetic eye, ritho rĩa tha nĩgetha tũkinyĩre counties iria ingĩ. Ateti kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ makoretwo makĩhũthĩra njĩra ngũrani kuha aikia a kura kaunti-inĩ ĩno. Mĩcemanio ya kĩũteti, mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria wa mũingĩ na mĩcemanio ya keheri nĩ njĩra imwe cikoretwo ikĩhũthĩka kuha aikia a kura. Francis Kimemia akoretwo makĩria makanitha-inĩ na mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Ona gavana Waithaka Mwangi akoretwo agĩtuĩkania kaunti-inĩ ĩno kuha aikia a kura o rĩrĩ matakoretwo makĩonana ikuhĩ na mũnini wake. Governors na deputy wake no maka makaũntĩra andũ a Nyandarua kĩrĩa gĩatũma kaunti ĩyo ĩcoke na thutha ũguo kinya yũke kũdeclare marginal county. Tiga guoya ndũĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndathire gĩthurano niĩ ndia nĩ gwĩta ndetire mũndũ ona gĩkĩ gĩakinya mahinda ma gwĩtana deputy rĩ no ngeta mũndũ. Kana rĩngĩ deputy onake no akorwo na mahĩtia nĩ arenda kuonania governor ndarutĩte wĩra nĩgetha akamũhũra rita rĩrĩ rĩngĩ. Tũtiĩgweterera ihinda rĩrĩ rĩho inini atĩ ma reconcile, reke ihinda rĩkinye mainũkio makarũĩre kũrĩa makũrũĩra. Kĩmemia na gavana wa Ithaka o hamwe na mũnini wa gavana Mwangi Kĩrĩka marerĩkana gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu. Aikari a Nyandarua nĩ makoretwo me very disappointed. Ndingĩenda gĩtĩ gĩakwa njĩrwo nĩ mũndũ atĩ ũkĩrĩria gaikarĩre. Ndĩho. No mũhaka ũ implement kĩoneki gĩaku thĩinĩ wa kaunti ĩyo yaku. Ward citũ cikoragwo mĩgũnda-inĩ na andũ makĩte, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩoro. Kĩoro ti priority harĩ andũ a Nyandarua. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ ona kũrĩ ũguo kuonania aingĩ a aikia a kura kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ monete mogarũrũku mĩtũrĩre-inĩ yao kuma mwaka-inĩ wa 2013 hĩndĩ ya wathani wa thirikari cia kaunti. No aingĩ ona kũrĩ ũguo matiganĩire na wathani wa gavana Waithaka Mwangi. Magũraga tinted gĩthiaga kĩhetũkĩte okorwo nĩ ta gavana ngari yake ĩkĩhetũka haha ta Kasuku taũni Ngwĩciria okorwo ĩkorwo na thibindi ya nini nĩ 200. O thaa ciothe twathikĩrĩria ngathĩti-inĩ tũkaroraga tũkona makĩrũa na, na deputy wake. Ngwĩciria hau noho marore, hau matige gũtũruta nguo mũno. Nyandarua nĩ county marginalized, ũguo hau noho mekũrora hanini. Okorwo nĩ kiugo nĩ barabara gwitũ, ingĩtua kuga nĩ mita 500, no nginya ng'ombe nĩ ĩremagwo nĩ kumĩra. Maingĩra nĩ mekwenda kuga kũrĩ andũ maumĩte Kiambu, kũrĩ andũ maumĩte Nyĩrĩ, kũrĩ andũ maumĩte Murang'a, na kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kũnina Nyandarua. Na o ta kaunti nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atongoria gũkũ nĩ makoretwo makĩgiritania na njĩra nene na President Kenyatta, ũrĩa ũnyitagwo mbaru na njĩra nene kaunti-inĩ ĩno. Kũrĩ andũ marathiĩ gũkũ Nyandarua makiuga nĩ sponsored, nĩ mahetwo support nĩ president na deputy president. President araugire ndarĩ mũndũ ahete support, deputy president araugire ndarĩ mũndũ ahete support. Ithuothe tũgathiĩ kwĩ Wanjikũ. So harĩ we gũtiramakania nũ ũgũkorwo atĩ akorwo akĩenda mũndũ ng'ania nũ ũgũkorwo gavana, enda mũndũ wĩna kĩoneki. Ona gĩturwa-inĩ kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Nyandarua kĩrĩ na andũ kahĩri meyumĩrĩtie kũũranĩra. Hamwe nao nĩ seneta ũrĩa ũrĩ ho kahinda-inĩ gaka Mũriũki Karũe, mũmbunge wa tene wa Kinangop David Ngũgĩ na Mbũgua Gĩthae, o hamwe na Macharia Mũkwa, John Methu na Daniel Ndegwa. Seneta nĩ mũndũ wa gwetha, gavana nĩ mũndũ wa kũramata. Roho ũrĩa ndĩnaguo na hinya ũrĩa ndĩnaguo wa kũrutĩra andũ akwa a Nyandarua wĩra, ingĩheo chance na opportunity ya gũtuĩka senator, mũndũ wa kũramata, mũndũ wa gũthiĩ kũrĩa gĩthaka akaguĩma. Tondũ rĩrĩa county assembly na governor mahĩtũkia o wodi gwakwo kĩoro kĩa mirioni 5 rĩ, na senator ndarauga hau hatiagĩrĩire rĩ, nĩwona Wanjikũ nĩ arahĩngĩcwo. Ona mũcemanio ũcio wa atongoria kuma gĩcigo kĩa Kinangop nĩ waiguithanĩirie gũkatuithania gatagatĩ ka David Ngugi na John Methu no makanyita mbaru gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa gũseneta. Mbunge-inĩ ya bũrũri, kaunti ya Nyandarua ĩrũgamĩrĩirwo nĩ ambunge atandatũ hamwe na Wari Wanjikũ Mũhĩa, ũrĩa nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua. Wanjikũ nĩwe mũmbunge ũrĩa wĩrĩga gũtemania gĩikaro-inĩ kĩa mbunge watho wĩgiĩ arĩa marĩ na mawathe, watho ũrĩa wahĩtũkirie na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President Uhuru Kenyatta. No mwaka ũkĩte akang'ethana na Faith Gitau, Rose Kimani na Wanjikũ Mũhoho gĩturwa-inĩ kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua. No siasa ni chemistry, na siasa sometimes nĩ yagaga facts, na nokĩo kuona andũ nĩ mathiaga magaikia kura makenete mũno, na rũciũ magacoka makauga ningĩ anga ti ithuĩ tũramũthurire. Nĩ gũkorwo na mũndũ twaikirie nja rĩ thaa 6, thaa ici ningĩ nĩ twanjia kuga tũmũcokie. Koguo no ũkũgeria kũrora maũndũ matiganĩte, na no njuge gĩtũmi gĩa kwenda njoke gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũtumia, ndĩ pioneer harĩ history ya Kenya. Nĩ niĩ pioneer tũrĩ na atumia angĩ 47 kwanjia gĩtĩ gĩkĩ. Icigo cia ũmbunge gũkũ nĩ hamwe na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangop, ĩmwe gĩa gĩcigo kĩrĩa kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, Kipipiri kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo mbunge-inĩ nĩ Samuel Gĩchĩgĩ, Olkalau kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Daniel Kĩaraho, Oljororo kĩa JM Mũiganjo na Ndaragwa kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Francis Nderitu. No ũkona nĩ kũbataire Ndaragwa o ũguo mũnene onire twĩ marginalized, kũmenyeke ũrĩa ĩgũteithio ĩkinyĩre county ici ingĩ. Constituency ĩno ya Ndaragwa nayo ĩhane ta o ici ingĩ ciĩ bũrũri ũyũ. Na gĩtama gĩgĩthiaga na mbere kwarĩrwo kaunti-inĩ ya Nyandarua, aikia a kura gũkũ nĩo magatuithania gĩtama kĩu. Gũkinyĩria rĩu, gĩcunjĩ kĩa 74% kĩa aikia a kura nĩo meyandĩkithĩtie ta aikia a kura kaunti-inĩ ya Nyandarua, na arĩa meharĩirie gũkanyita itemi mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.